Ndĩrenda tu o address atumia in 2-3 questions. Gwĩ show ĩtrendete mũno thĩinĩ wa kĩrathi gĩa Karo Kinyugo MWAURA. Hĩndĩ twaikarĩte nawe handũ nja ũgĩtwĩra athuri magĩrĩirwo nĩ kũrĩa kĩ so as to boost their libido na bado strength yao ya kĩmwĩrĩ-inĩ ni other way. Atumia makahũrĩra makanjũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ndagĩtarĩ atagĩtũhutagĩrĩria andũ tũrona ithuĩ tũkũrĩa kĩ Riu ndirauga nie matigũtũronja rĩngĩ ona nĩ makĩrwo nĩkĩ magũkĩrĩa makĩhiũhe mwĩrĩ kana nĩ meke atĩa atĩrĩrĩ kaĩ atumia atumia bathe nĩ marĩ libido nĩ ũraga kana rĩu gũtirĩ ũtiganu wa mũndũrũme na mũtumia when it comes to anatomy, physiology, pathophysiology, biochemistry and even neuropathies and maundu macio ma nerves na maundu macio ma even sexuality mahanaine ka no kiga kiu gitigithukanaga na germ cell ĩrĩa ĩthondekaga kiga rĩ ĩkoragwo arĩ imwe koguo ũrĩa mũndũrũme aiguaga noguo mũtumia ekaga atĩa aiguaga bona we ona rĩrĩa andũ makĩrĩ na kũu ũkĩiguo na mũndũ agĩkena na akaugĩrĩria na agakena na agetana na ageta Ngai kana mami wao karĩ ũru na inyuĩ kũrĩ andũ kũrĩ kengwĩre arĩ kũhũthĩra kiugo gĩkĩ ta mwai wake bakĩkumbabu ũgĩkanaigua mũndũrũme ũkuga atĩ we nĩ ũtenderire mũno kana we nĩ ũguo nĩguo kũrendwo nĩguo kwagĩrĩire atĩ we rĩ nĩ ũkaire mũno ũguo nĩguo kũrendwo ĩkaĩ mũtũraga kũni aya ona nyamũ ici citũrangagĩra ũtukũ rĩ ũkĩigua rĩrĩa ĩrendana ndĩgambaga nĩkĩo gĩtũmaga ĩrĩre ũtukũ ĩtakĩrĩragio nĩ kĩndũ kĩngĩ na nĩ ũkũigua ciauma na thutha rĩ rĩrĩa mambĩrĩria gĩko gĩa kĩhiko rĩ ĩrĩa ya mũtumia rĩ ĩkano ici ĩmĩkaga nĩ gũkena koguo rĩu kũnjũria atĩ kana atumia nĩ marĩ libido rĩ rĩu we wĩ old school biũ ndĩ haha tũthome na niĩ ndagĩtarĩ atumia me libido na nĩ mendete mũno na nĩho twaugire atĩrĩrĩ programu-inĩ ĩngĩ no mathiaga step cigana nĩ mekĩrirwo nĩ Ngai tũmburĩki agĩkĩrwo atĩ nĩetĩkĩra nĩ mũgũthiĩ nake kana nĩ oka gũcera gwaku kana haithuru nĩ mũtumia waku no gwĩtĩkĩra kũu nĩ rũgendo ota gũcaria mũndũ kũmũthaitha mĩaka ĩna atarĩ etĩkĩra no karũgendo haya akinya harĩa ha gwĩtĩkĩra rĩ nĩho twetire excitation kana excitement nĩ etĩkĩra agĩtĩkĩra rĩ hau ũngĩrega kũmenyerera haha rĩu niho andũ aingĩ atumia magagĩra athuri na athuri nao niho mateyagĩra kĩ atumia waikara mũno gĩthaithagwo rĩ mũndũrũme nĩauga ona ti meru ona ti mathaka ona torĩa gathungura gekire na matunda haya ĩyo twamĩta kĩ excitation kana excitement harĩ stage ĩyo ĩngĩ tũmĩtaga plateau ya o mũtumia kwĩmenyerera agathiĩ handũ tembararĩ ũguo handũ furati akambĩrĩria kũgia mwene ambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ Ngai ndũhingĩte ndũthiũhinge ũgathiĩ ũgagĩcokia mũrango kerwo hinga na kuburi ũgagĩcoka ũgathiĩ ũkahinga na kuburi ũgacoka ũgeciria rĩu nĩ rĩu horia thitima ũgakĩhoria thitima ũgacoka rĩu ningĩ na thitima nĩ ũhoririe ũkerwo ciana itirakoma rĩu ningĩ ũgathiĩ ningĩ ĩyo nĩ stage ĩtagwo plateau nĩ ciĩga ireharĩria in particular kĩga gĩtagwo Bartholin's gland na haha nĩho andũ magĩrĩirwo nĩ kwĩmenyerera mũno Bartholin's gland nĩwe ĩraharĩrio nĩgetha lubricate ciĩga cia kuonana kĩmwĩrĩ na rĩu libido nĩ yambĩrĩria gwĩka atĩa gũtamba koguo nĩ marĩ libido nao kwanja njega ona gũcinda ya athuri na nĩ ũraga nĩ ũraga rĩu ona yambatĩra rĩ ngũkwĩra ibuku-inĩ tondũ ndikĩũĩ tondũ ndirĩ mũtumia no nĩ ũrĩa rĩu ndĩgĩthomete na experience ĩrĩa ndĩkĩiguĩte ndiũĩ kana nĩ ndakwĩra Karo ndigĩaga mabũrũri ta 20 njũrũrĩte ndĩrageria gũkwĩra atĩrĩrĩ
nĩ nyonete culture ya Mũjapani, ngona culture ya Mũhĩndĩ, ngona culture ya Mũthũngũ of course, ngona culture ya mabũrũri mangĩ ma Africa ta Ghana, ngaikara Nigeria, ngathiĩ South Africa, ngaikara Uganda. Koguo rĩ ona culturally uguo mwĩragwo atĩ atumia matikonanie, niĩ nĩ ndĩkĩmoneire ngathiĩ na ngathoma. Ona kũu ndathiĩte gũthoma na kũu kũnene kũu kũngĩ gwĩtagwo rĩu Asia, ndathiaga na General Cultural Scholarship Scheme. Inyuĩ nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno twathire nao mathomaga General Cultural Scholarship Scheme of the Government of India, General Cultural Scholarship Scheme of the Government of Pakistan. Tugathiĩ tũgĩthomaga culture, tũgĩthomaga science ĩno ya ndawa. Rĩu ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ Karo, libido ya mũtumia no yũre. Ĩgĩteo nĩkĩ? Kũnegenio. Mutumia ndendete kũnegenio, endaga kũpampwo, endaga kũhutio, ta ũkĩmũgũtha na kĩndũ kĩrĩa kĩritũ mũno rĩ no gakaruoya ka ngũkũ, no kĩrĩa twĩtĩkĩtie mũno rĩ nĩ rũrĩmĩ. Mutumia nĩ endete mũno gũkicwo gũcimũchanio nĩgetha homoni citĩke. Mutumia akoragwo she swims in an ocean of hormones. Harĩ hormone ĩtagwo dopamine ĩtũrenda yũkĩre mutumia ũyũ akwende. He hormone ĩngĩ ĩtagwo rĩrĩ serotonin, yokĩra na yaingĩha rĩ mutumia agakena. He hormone ĩngĩ ĩtagwo rĩrĩ ĩtagwo melatonin, na noyo hormone ya gũkoma. Hormone ici rĩ ona ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo adrenaline no ĩrutaga wĩra ũcio. Cia balance wega hormone icio rĩ, cia balance wega rĩ mutumia nĩ agĩaga na libido, nĩ aiguaga agĩkena. Bona ona mutumia rĩu ndiũ kana nĩ gũgĩtuĩka vulgar, no reke njarie tu tondũ nĩgetha andũ mamenye. Mutumia nĩ akinyaga hĩndĩ na inyuĩ arũme mũkĩnjohere, na inyuĩ andũ othe mũnjohere, akauga atĩrĩrĩ Ngai woi mami witũ woi nĩ ũkũnjũraga ĩ. Na hĩndĩ ĩyo rĩ ũngĩcoka we ũrege kũmũraga rĩ augaga ũkĩra ũnjũrage rĩngĩ ũrĩa ũkũnjũragĩte. Nĩyo libido, owe nowe ũkuga nĩ ekũragwo. Rĩu ningĩ nĩ akinya hĩndĩ auga atĩa ũkĩra ũnjũrage rĩngĩ tondũ ndanaigania. Tuma stage ya kerĩ na nĩyo tũgwĩtĩte kĩ plateau, tũthiĩ stage ya gatatũ tũmĩte rĩrĩ na nĩyo rĩu ĩkinyaga climax. To get the climax of both the man and the woman. Nĩ ndĩkwaragia kuga atĩrĩ ta marĩgĩtarĩ na rĩkorwo no mũtwarane mũkinyanĩre orgasm, nĩho hau rĩu harĩa gatagatĩ orgasm, nĩgetha rĩrĩ o inyuĩ rĩrĩ mũhingũkane. Mutumia ekaga ũguo ĩ, nyama ciake cia thĩinĩ rĩ iria ciĩtagwo rĩrĩ cervix, nyama icio cikaraga cihingarĩte ũguo. Ũrĩthĩ ndwanjũria kĩũria kĩa libido ya mutumia rĩrĩa athakio mũno rĩ, ekwo foreplay njega rĩ, na ahũrwo masmoch marĩa mothe arenda rĩ, nyama ici ciambagĩrĩria kũhingũka. Kaĩ spam igakĩingĩrĩra kũ? Gwĩ kũhingaru. Nyama ici cihingũkaga kahora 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 kahora. Nyama cia mutumia cia cervix ikahingũka, na nĩkĩo hau hangĩrwara tũiguaga ũru mũno hau cervix-inĩ. Na rĩu rĩ wona harĩkia kũhingũka piũ rĩ, hahingũka ũguo rĩ, na hau nĩho hinya wa mũndũrũme ũkũgerera. Rĩu ningĩ rĩ gũ-close kana kũhinga rĩ ĩtagwo resolution rĩ, ĩhingaga kahora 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 kahora. Kuma one ejaculation mutumia ahingaga cervix ĩhingaraga na ndagĩka 30 na icio hagĩkehinga. All this is libido. Nĩ araigua na kũu thĩinĩ kwĩ nyama iragucania, nĩ araigua na nĩkĩo gwĩtaga mami wao na ageta Ngai na agacoka akauga nĩ ekũragwo. Gũtirĩ kũragwo kwĩ hau nĩ cama. Koguo rĩrĩa kwĩna rĩu rĩrĩa gwĩ kwega no na rĩu nĩho cũrĩrĩ nĩho harĩa top nĩho orgasm, na nĩho harĩcoka hambĩrĩrie gũikũrũka. Harĩa hambĩrĩria kũhinga na kũrĩ menyama ici itahingũkaga narua, kũrĩ menyama ici itehingaga narua. Rĩu koguo rĩ ĩyo nĩyo libido ya mutumia. Meanwhile he kĩga kĩngĩ ndaugĩte na nĩ ngũcokerithia nĩgetha tondũ ĩno hihi nĩ show ĩrĩ kĩonwo nĩ mũndũ ũngĩ ũtonire ĩyo ĩngĩ.
heke gagitagwo riri Bartholin's gland wona mutumia aheo sufficient of love play na love play no ri ira involve very many things ira involve nyambe guone othio gwende guone breasts ndiciende guone maguru ndimende guone ciande ndiciende nyone your hair do ndimiende nyone uria ucindite njuiri ndiciende that is sight. Okay. Number 2 hare ndendera ri we nawe ri ndui no urakindora ni uguthii ugie na hormone iria tukugite ya dopamine na serotonin na adrenaline nacio no irathi giukiraga na melatonin ciokira cia balance wega ri we nawe ri ukambiria gu smile and you know smile is infectious. Wona wa smile ri ugona haya na korona ukuhoteke mutu smairagire maita maingi tikununa uranunira u nawe ni ukwaga riri appetite na ni ukwaga ki libido tondu riu uria kurathie na guku iguru nayo hormone area irekagiririo ni Bartholin's gland atiriri ni urona riu riona itunda riri ingikara muno itarite itunda riri njoke ndirione haria mugunda ricuhite ri ndigeitaga mata ngaita mata guku ngaigua mata ni maraitika ona ndimu teno ri ingikara muno itarite ndimu ri nyone ndimu iruire muti iguru ri ngugiita mata mundu agikara kahinda kaigana ona atonanite na mundu wake ri acoke igua akiararwo na kuu ni muthuri ri ona kwararwo rimwe na rurimi kana kwararwo na guoko kana kwararwo na kigari ngugiitaga otogwo mata maraitwo ni kuona ndimu ri kana gucuna ndimu ri kamugato kau ri akongerera mata ona na kuria noguo nikio njugire atiriri we tiga kwira mundu ati ni mucagacu ombitwo mata macio maume Bartholin's gland acagace atenderuke nigetha mathondeke na kuu iyo niyo riu ri libido yake oro mutumia uri ungi utari na nyamu icio ri mutumia uri utari na Bartholin's kana ciake ni ciahingarire ri eguki dry ambiririe kuhutia mata akihakaga kana maguta ma gukama akahakaga twageria kuga atiriri niki kingituma tuongerere hormone iria niho riu kiuria kiri tukuongerera mai maria maretwo riri mai macio tukumongerera atia mai maria turauga marauma Bartholin's gland ri tukumongerera naki kwongerera ngiteithia ni muno itumbi mutumia ndukanahenio ri na cholesterol wahenio ria itumbi orucini uria ukurienda akorwo ni gukaranga ndukomithie muno akorwo ni gutherukia ndukatherukie ningi riume muno no make sure no aria ki itumbi ria nguku korwo no rioneke itumbi ria nguku iria ya kienyeji ri the better nirio twendete muno tondu hariri karo by the way mbiuka na andu ni mekaga mathabu maria njikaga itumbi ria nguku ri ta riu riri ritigitio gukomererio niki tiga ritherukirio ria hea ri ritigitio gukomererio no ni nyina kana kuigwo incubator-ini haume gacui gakoragwo naki akoragwo na maguanyiri na mukanyi na maguru momu na tutwara na koguo riri okura itumbi riri uraria indo icio ciothe riri okuria ri urakiria oto uri uraria nguku akiri nguku zinc ikirio haha potassium ikirio haha calcium cia guthondeka tuguru na tutwara ri ikirio haha protein cia guthondeka maguanyiri ri ikirio itumbi-ini kindu kia mbere niki ni itumbi kindu gia keri ni broccoli mutumia ndukanage broccoli tondu broccoli ri vitamin C broccoli ikoragwo ikuite vitamin ici ena iron ena calcium ena phosphorus ena indo cio broccoli ndiri kindu itari ino nirio superfood number 2 number 3
Number 3 ri ni kinyamu kiria tukuritie muno guku na ningwenda ukione gitagwo avocado. Yeah, avocado. Avocado mutumia akorwo ni ukwenda utenderukage wega na witage mami na Ngai na everybody ndukanage ke avocado rucini na ke avocado hwaini. Aya mutumia no nginya uriage avocado nigetha ndukanage ona riri ona homoni iria turauga cia gutuma wende mundu kuiguaga wendo kula avocado kindu kiu kingi ni green tea o iria twari nayo kuria rumeri. Green tea is very important na koro no ikirwo to uria turaugaga turmeric, garlic, ginger, korogoco icio icoke ikirwo kauki honey sugar sweetie, you are my sweetie. Nero iboro inagwo ni etinie nero iboro riu ri indo icio ri turaria horo wacio ri ciguku naturally na itire goro. Spinach ikire goro itire goro angikorwo ndunona na ndina cio kuria mugunda kwa njona ni kuhuka irahuka. Spinach twi nacio nguru na njeru. Riu kindu kiria kingiri ni riria mutumia ku make sure ni reduce carbohydrates, white carbohydrates, micere, ngima cikuruke. Geke ne miji ici ne green, ne miji cia green ici na miji ici cia green ni very important tondu nacio ri cina minerals cio atiriri ona iria ithiaga ruraya ri ugikora miji imwe nguru imwe makobokobo makombe matari kindu thiini imwe ni nyamu iria gwitwo miciri njuragia andu atiriri nguraga miciri ititwo na guku barabara-ini ngerorera Ngai nyita ruthia ngoria riu mama ngimenya uria athungu manyotagira miciri na muitire miciri barabara-ini muitire avocado barabara-ini. These are the superfoods. Nyonaga atiriri ati andu aguku ri miciri yatigara maheage ng'ombe kubafu wahe ng'ombe miciri atia itishari uria ukumi preserve. Kindu kiria kingiri mbothi mutumia na mundurume ri ndakanage irigo. Irigo riru kara getagwo kara ka sweet banana kara ogira ne getagwo wakangae kana wangae kai gwi kindu kiega calcium, vitamin C, vitamin D3, vitamin whatever ciothe ci irigo-ini. No gikana ona kindu kiheanitwo ni Ngai kwa uingi he gitumi ugikona na matumbi maingiha ni kuonania ni kindu kiega. Nie the yothe kuria gwothe ndanathie hatire handu ndaga irigo. Gwiciria is the commonest fruit in the whole world. Marigo riai marigo. Riu kindu kiria kingiri turacariria riri atumia turenda mukene na turenda atumia onawe ri wi wiki oguo ukoragia atiriri kuri ukwori ala ugaikaraga oguo ukoragia riri ni nyoni ndona ciumbukite ithiete nyingi swallows kana sparrows. Riu ri turauga atiriri atumia marie indo ici cia kawaida kwa uingi na itugukinyitie he green tea. Hari kindu kimwe itari ndiragwetana ni very very important. Na ndirarega gukigweta mara nyingi ni tondu ti common guku gwitu thamaki. Thamaki. Thamaki nyamu icio muigwo igwitwo omega 3 omega H3 na tumai turia twa ku lubricate hau mugaga ati dry sex. Thamaki ni kuguna ikuteithiriria muno thamaki instead ya gutindaga mugitwarwo nyama choma ici cia red meat ri twaro ihandu hega thamaki gathamaki at least o kiumia tarita rimwe ti thamaki nene kariaga thamaki o tarita rimwe o kiumia na ciekuo riu ona guku gwitu mauteini ri ni andu aingi muno mathondekete marima ma gukuria thamaki na ndona ta wina rio hari ndi na irima ri na thamaki ta 2,000 na ni ndiragethete na riu ningi hari tungi tu fingerings ndiraikirie koguo thamaki ni very very important. Ugaikaraga ukiriaga thamaki mutumia turacaria riri libido utikana twike ati uracariria dawa tondu dawa icio cia gucariria na libido
nĩ mũtino mũnene mũno. Namba 2 nĩ hormonal imbalance no ithũkie. Okay. Itume njigue ndirenda. Uigue rĩu atiriri hormone ri tari hormone ri etagwo estrogen ri na hormone ĩngĩ etagwo progesterone ri na hormone ĩngĩ etagwo luteinizing hormone ri. Hormonal imbalance ni mutumia angĩkanaga hormone na nĩ mũreninĩra hormone mũreninĩra hormone na rĩrĩ P2 oi aya P2 karĩ wĩra ũrĩkũ ĩrutaga ũgũthiaga ũguo wĩ mutumia na utumia waku utumia nĩkĩ nĩ tunyondo twega utumia nĩkĩ nĩ magũrũ mega utumia nĩkĩ nĩ gothi kanyoroku utumia nĩkĩ nĩ gacuĩrĩ kega utumia nĩkĩ nĩ kuonaga period mũico wa mweri utumia nĩkĩ nĩ gũtenderũkaga rĩrĩa marona na mũthuri wake utumia nĩkĩ nĩ gũciaraga rĩrĩa abatario nĩ gũciara na inyuĩ mũraruta mũtige kũruta ona hĩndĩ ĩno ya Valentine utumia nĩkĩ nĩ hormone njiganu cia rugarĩ wa mwĩrĩ aya ona ng'ombe irakĩrwa nĩ kwenda ng'ombe yaku endage nĩ konania mũrukĩ na yatwarwo kwĩ ndegwa ikenda ndegwa na ikagwatia kiu nĩ niĩ ndagĩthondeka na rĩu rĩ nĩgetha ũnine ũtumia ũyũ rĩ P2 cokaga na thutha kana ũgekĩrwo rĩrĩ hormonal implants ucokaga na liver koguo rĩu rĩ waga hormone rĩ ndwakĩaga hormone nginya ya kũruta tũmaĩ wathiĩ kũhũrwo gĩsmochi rĩ kanuo nako kaduraire smochi ana kũrĩa rĩ ona kuo gũkĩnduraire mũrekĩra maguta ma gũkama na mamwe ma maguta ndũngĩkĩra maguta ma gũkama kana kana nyamũ icio njigua mwĩkĩraga ndimũ kana iria kana ndũ wathũkania pH wathũka kĩrugarĩ gĩathira na kuma hau wambĩrĩria kũgĩaga na discharge abnormal discharge nĩ ũndũ wa gũthũkia pH tondũ nĩ ũthũkirie pH ya na kũrĩa rĩu discharge ya white ya cream ya green ĩngĩrahororoka ĩngĩranunga ta thamaki thũku ũthũkirie pH koguo rĩ irio nĩcio namba 1 namba 2 rĩ nĩ ithuĩ athuri tender loving care tender loving care ati hormone ici nigetha cikũrũke nigetha na nĩgũcicokera ngũikara ngĩcicokagira nginya matũ manyu manogio nĩcio nigetha mutumia ũyũ arĩgĩa na hormone ĩrĩa tũreta estrogens na nĩkĩhĩri kĩa hormones nigetha mutumia ũyũ arĩgĩa na hormone ĩrĩa tũreta melatonin na serotonin na hormone icio rĩ ona nĩcitumaga rĩrĩ harĩ mwe kwanja ĩtagwo relaxin nonaga mutumia agĩthiĩ athia akinya ũguo rĩ akainaina mwena ũcio akinya mwena ũngĩ naguo ukainaina ũguo kainaina nĩ relaxin ti kwenda tiwe arume marega kũinaina nĩkĩ namo magarĩte ta ndereba cia marori magaga kũinaina tondũ matirĩ na hormone icio rĩu hormone icio ikũrehwo nĩ irio kindu kĩrĩa kĩngĩ tukũgwetete maũndũ merĩ matatũ tukũgwetete inyuĩ athuri no nginya mwĩke atĩa kwenda atumia twende atumia tuikare tukimahutahutagia kwarara nĩ kũiganu kwarara mutumia ũguo kumwarara ũkamũhutia na ũkamũpati na hathutha na ũkamũhutia ngingo ũkamũhutia matũ ũkamũhutia rĩu touch smell kai kwĩ mũndũ ũtoĩ ũrĩa mutumia wake anungaga kamaraci ka mutumia waku rĩ na ti kũmũtereria mamaraci maingĩ rĩ onako makĩrĩ important tondũ akĩrĩ kũiganu atĩrĩrĩ sense ĩyo ĩngĩ tũkũgwetete nĩ tũkũgwetete ũhoro wa kuona kwĩrorera ũthiũ kwĩrorera nyondo kwĩrorera magũrũ kwĩrorera na nĩkĩo tugire atĩrĩrĩ tiga kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ ati ahorie tawa agĩthiĩ bafu rĩkĩ bafu ĩyo mĩrango ona bafu ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kĩ na mũrango kũingĩra kuma kwagĩrĩirwo nĩgetha mũthuri rĩ ndagĩkomete akahingũria karitho ka mwena akerorera mũndũ wake na nĩ kũrĩ meroragĩra akagurumũka agatiga macuka akamba gũthiĩ magethamba tũrathiĩ tũkiugaga rĩrĩ ways of improving a woman's libido na atumia ndagĩtarĩ nĩ mendete kũigua nĩ kũhehererwo kaigua kĩndũ kĩ mũrĩo ta kwĩrwo atĩrĩrĩ I love you
kahora softly all the senses, apply all the senses. Ona andu ateneri makiinagirwo karwimbo akainirwo karwimbo athuri makainira atumia ni aya tuinire maugaga atia bairaga atiriri ta riu kari kamwekera gwa atiriri gandu riu nduri unfortunately riu we wa media na ndingienda gukuotwo uru wirono wanyinire njirwo ni ndakuineire ndukainira ihuti riri tu nguriinira ihuti ndiriri atiriri. In the misty moonlight, by the flickering firelight, any place is all right, long as you are there. We're upon the mountain, way down in the valley. I know I'll be happy, any place, anywhere. Wow. Riu mundu akerwo atiriri arerwo atiriri handu hothe kuria guthi ungikorwo ri ona gikorwo we kundu kwina mwaki kana kundu desert-ini kana we kundu ratamba irima angikorwo we kuo ni nani no ngakorwo ndimukenu na ni ngakwenda na ukamuinira haha softly utirafuta uguo ndirakeina na hindi mwina kuria ri ni no riu ri akainirwo softly nakerwo tundu twega no nake ri ni atige kuria uhoro ikea ri no angoreire mahiga ni urajiteire roni ni warihire libido eguthie ona yoyo ekugia na erectile dysfunction ni atige kuria indo complicated mahuva ma maundu matitwaragwo na ku bedroom undu uri ungi ni guthie hamwe rugendo rumwe kuri riri sometimes out of illness kuri ndira kinya gukagia kindu twitaga premature ejaculation ukona mundurume ni ambiriria ona ndangenina ndagika 3 ona ndangenina 2 amwona ni immediately na ndagika ya mbere book a collapse iyo itagwo premature ejaculation na nirakaragia mutumia muno tondu mutumia tuthire twathie twakinya orgasm niyo yuma stage ya 3 ni etigetie game itagwo resolution no mundurume ri akinya stage ya 3 ri iyo riu ya orgasm ri mundurume arikia ri akiga akerwo ndukero ukira unjurage uri kunjuragite ringi ukira botige nengo ukira era gwatiriri mundurume ucio refractory period handu atangihota gwika atia gukira tondu ni arikirie haria murathi kurikiria ri mukirikia ri hakarikia on a high note ukarikia ukimusmoch ukarikia ukarikia hihi ukimwarara nigetha riri agaikara na hamu iriku ageterera there will be now hope and wait in anxiety for another time like this no riu andu amwe nago kira gethamba kana go kira kegiria is wrong riu koguo turageria kuga atiriri mutumio nawe ri play the game dina mbere kumwarara gutiri kindu atikai kwi mundu ona ng'ombe ungimiarara haha mugongo ikihoragira ona ngui ungimiarara ikihoragira ona mburi ungimiarara ikihoragira hutaniai mwiri mungia kuhutania mutumia ni ingiraga ga stage keho especially around the plateau ukona ng'ombe niwe mutumia ng'ombe mori iraire kienda mbegu na ni anitie muno tuku mugima ikahurithia matira thi ikahaicirira iria ingi no wona wamirehe umirehe oguo umirehe kwi njamba niwe no njamba ri niwe no wamirehe ri ng'ombe no yambagiriria kura icokete na kuria gwikite atia ikumite iyo ni plateau stage area ya mundurume ri ni agirirwo ni kwenyerania na ki ona bunda no gucika ni citengeranagia ona mburi ona nguku ciambaga mutumia abatara ri akahoya ahoya ri acoka akambiria kwiregithia riu indi no areregithia ri nake uri agirirwo ni kumuma ki thutha na njagirirwo ni guikara ngiriaga ka brokoli tondu ni kega Nyuwe. Na cameraman no akarauga ati ni kwambia gutuka. Oh ye.
Kũngĩgĩtuka atĩa? Na nĩ hĩndĩ rĩu kwagĩrire. Rĩu rĩ. Ithuĩ no nginya tũgũcarie hĩndĩ tũrĩ ageni aku o hĩndĩ o hĩndĩ. Ĩni. Wona kwarĩka ũguo rĩ, no nginya kũgĩe na hope na desire na anxiety na looking forward to another time like that. Time like that. Koguo inyuĩ arũme rĩ, tigai kũrengaga kĩndũ. Gua. Tondũ nĩ mwathũkia libido yake ya mũtumia. Ũrĩ hĩndĩ wengi akauga tigana na kagio ũcio no kũgiagia aragiagiaga. Mũndũrũme arĩkagio rĩmwe. Mũtumia no agĩe orgasm ingĩ icio. Ithatũ. Ĩni arabatĩra. Arauga ndũkĩre. Ũyũ nake no na botige. Akauga rĩngĩ ndũkĩre. Ũguo nake akarigĩrĩria gũkoma. Rĩu rĩ, ĩyo nĩyo twĩtaga kĩ? Resolution. Koguo atumia rĩ, mũrĩe ũguo twoiga, mũrĩe irio iria mũrahe athuri anyu na mũrĩe wega. Kũrĩa wega ti kũrĩa manyama maingĩ. Aca nĩ tũindo gũthura indo iria tũtindaga tũkiuga na karo. Na rĩu indo icio irarehirwo mĩrĩre-inĩ nĩ mũrimũ wa COVID. Na nĩ twacigwĩtire o harĩa mũtũrio. Na rĩu no gũcicokera njuge atĩrĩrĩ, ona rĩu ũngĩgĩa na problem ya gĩthũri, respiratory diseases, woe ginger na garlic na ndimũ na turmeric na macani marĩa twĩtire green tea, ũtherũkie for 15 minutes, ucoke ona kĩhera kĩu ũkĩhuhie na thĩinĩ, ona korwo no ũhote wĩkunĩkanĩrie na cuka kana na mũrengeti, uhuhie kĩhera kĩu, mũrimũ waku wa gĩthũri nĩ wathira. Wow. Thank you mũno ndagĩtarĩ. Na libido nayo nĩ yacoka. Niĩ nĩ ndakena mũno tondũ wa atumia mũno ndagĩtarĩ nĩ marorĩrĩirie mũno wĩkũ na nĩ marenda akĩũria kĩu gĩcokio. Na ndakena tondũ no amacokeria. Ona gũtuĩka lesson itũ ya ũmũthĩ rĩ yatinio nĩ nduma no tũgũgũcaria mũthenya ũngĩ nĩgetha tũ continue tondũ harĩ tondũ ndagĩtarĩ nyandĩkĩte handũ kabuku-inĩ. Ndenda ũcokeria atumia na athuri anyway tondũ cuĩ no rĩ o ta ũrĩa ũkũnjĩrĩte kĩambĩrĩria rĩ it takes a man and a woman or even two to tango. Yes. Rĩu rĩ mũthuri na mũtumia no nginya makorwo ndũkĩrĩ wĩra wa mũndũ ũmwe. Na rĩu tondũ tuma gũkũ mũgũnda rĩ ndĩndũnona nyoni cia tindo igĩteng'erania. Ĩni na ikagamba cui na no irendana na mũtumia no areka atĩa? No arora. Ake mũndũrũme no aramuma kĩ? Thutha. Na rĩu rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega na inyuĩ ndĩrera inyuĩ inyuothe mũtwĩroreire ta kũhanda mĩtĩ. Tũnyeni tũtũ twa Ngai rĩ tũkona gwaka gwa kũrekeria matumbĩ gwa gũciaranĩra na nawe rĩ ũkararaga toguo rĩu karo ekũnjũragia. Ũngĩrara kũndũ ta gũkũ kũigua o wega kũhorerete gũkahorera rĩu tiga kanyoni kau karĩ kũgambĩra na nĩ kega nako tondũ karagamba nĩ gĩke karainĩra Ngai. Wow, thank you daktari, asante sana. Next time ũkwenda gũtũhe topic ĩrĩkũ? Niĩ ndĩrenda onako Valentines nĩ ũko yahĩtũka, niĩ nĩ ngenda next time twarĩrĩrie the other side of hĩndĩ ta ĩyo ya gũkũngũĩra wendo kana maũndũ maikeno-inĩ rĩ macokaga gũciarĩrĩra kĩ. Nĩ tũra discussĩte nawe hanini no nyende hĩndĩ ĩngĩ tũkarĩrĩria maũndũ ta macio. Nĩ tũkwarĩrĩria tondũ rĩu maũndũ macio ma Valentine rĩ nĩ mekũrehe maũndũ mangĩ maingĩ. Ũgĩthira mweri ũmwe rĩ gũkũgĩa na problems yũkona atumia nĩ magĩa na mahu metaga rĩrĩ unwanted pregnancy. Na marĩgĩtarĩ rĩ kahũa kao nĩ kerua mambĩrĩrie gwĩkithia ma abortion. Na andũ angĩ matoĩ matekithagia kĩ na andũ angĩ matekithagia abortion icio wega. Koguo rĩ Valentine ĩthio wega mũmenye hĩndĩ ya Valentine nĩguo andũ aingĩ mũno mekũheo ndawa cia kũrevia igwĩkĩrwo soda-inĩ igwĩkĩrwo irio-inĩ rĩngĩ na rĩngĩ mwĩpatĩ-inĩ rĩngĩ igwĩkĩrwo mũthigwiti-inĩ ona rũciũ rũcinĩ rĩ mũirĩtu ndakamenya marakomire naũ na arekanirio atĩa. Koguo maũndũ macio mothe mamenyererwo. Mwĩmenyererei andũ aitũ, be conscious. Na inyuĩ arũme rĩ kũrĩ arũme angĩ nao moereire atĩ hĩndĩ ĩno ya Valentine rĩ megwĩkenia kĩmwĩrĩ na masturbation. Ũmenye nĩ dangerous. Kwĩ hĩndĩ ũkamĩetha yage ũgetha mwana age. Ndakanania abortion, ndakanania masturbation, nĩ ndakanania mũndũrũme kuonana na mũndũrũme kĩmwĩrĩ.
ona inyuĩ atumia rĩ tondu nĩ mwereire na inyuĩ gwĩkaga atĩ na ciara rĩ kana na instruments kana iria ciĩtagwo vibrator rĩ tigai please nĩ ndamakania. Wow, thank you ndagĩtarĩ, thank you mũno tũrĩcemania rĩu haha nĩho ndĩũkaga gwĩkĩra interview tũtirĩthiaga harĩa gĩtĩ-inĩ kĩa biũ. Thank you mũno kũrĩ we mwĩroreri na thank you mũno nĩ ũndũ wa kwenda tabarĩra citũ na ndagĩtarĩ Inyathio Kibe. Ona ngwĩciria niwe gĩtugĩ kĩnene gĩa tabarĩra no gwĩtwo kĩrathi tondũ nĩ atũthomithagia maũndũ maingĩ mũno marĩa matugunaga mĩtũrĩre-inĩ itũ, athuri aitũ, atumia aitũ, ciana citũ na maũndũ matiganĩte. Topic ya ũmũthĩ ndenda ũmĩkue nawe mũciĩ, ũririkane broccoli, makondo, tweroke kĩngĩ athuri matwende kau. Kwanza ndagĩtarĩ nĩ weka wega mũno nĩguo atumia maigue kaũndũ kau mainũke na ũcamba nigetha mamenye atĩ he bata. Ngamucokeria ngatho cia mwanya mũno makĩria na ngamwĩra nĩ ndĩmwendete na mũririkane ku-invest na Brico Homes, a touch of fulfillment. Namba citũ cia thimũ nĩ 0721 077 077. Ũngĩenda kwaria na kĩrathi gĩa Karo Kinyugo Mwaura nyandĩkĩra WhatsApp 0722 919062 kana ũnyandĩkĩre email caroline.kinyugo@gmail.com. Kũrĩ na nduma koguo akora tuona macigĩrĩra ndũkamake. We love you so much. Tuonane thĩinĩ wa tabarĩra ĩyo ĩngĩ.